Mwiri wa mutumia na mwana wake wa kahii ni ukoretwo nyumba-ini yao ya gukombora itura-ini ria Nyathuna Kabete. Ruthu Nyambara agirwo ni aruna ake wira-ini thiku 2 thiru na mageria kumucaria na thimu ikarira na ndiamukirwo, no thutha wa family na arata gucera gwake macuthiriria nyumba yake marona mwiri wake waraganite thi na wa kahii gake ka miaka 12 uri gitanda iguru. Muciari wa ciana ciatwira atina thukuru cindana thia cukuru mothe andana thia cukuru niguo tukire tucoka tucemania na mama rĩndĩ nĩ agũkĩte nĩ agũkinyĩte hĩndĩ ĩyo twarana tũthiĩ thĩinĩ twamũrĩka na twacia thimũ twamũrĩka harĩ igũrũ wa mũrango nĩ uma wa mbere kũmuona. O makinya ma gutara kuma guku o itura riri arume eri nao makoretwo merutite muoyo na njira ya kwihita, undu uria riu utumite muingi guku gwitia uteithio wa kwaririo na gutarwo. Tugitara mathaa 24 na mana andu ona makuite na njira ya kwiruta muoyo ni uhoro ta uteithio atongoria uratwikira kiera na tukoria riu tunyitane na kanitha na thirikari o mundu anyite itemi niguo tugerie no ko kwina moritu muturire-ini uyu witu tugerie kwariria andu na tumahe mwihoko turekore andu ne magitete mwihoko turia mwana mutumia aukiona irute muoyo na arute mwana wake ucio ni undu uratwikira guoya turi atongoria. Kuringana na MCA wa Nyathuna Ed Kinyanjui arendekithia thirikari kuingirira niguo kuhotithia kuguithio gwa thogora wa muturire na oho kwendekithia atongoria a kanitha kunyitanira na a ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi matura-ini niguo guthara aria magumirwo ni murimu wa meciria. Tucoke tugie na njira ya gwitikira ati mirimu ya meciria no mirimu teri ingi tondu ngirora mundu no akorwo ni murwaru meciria no nduramenya ni uhoro ria no umenyire na ndariri ta ici tondu ngina mundu akiruta muoyo ni gucaria cariti njira yothe igakorwo iyo nio njira yake ya mwico akona giko kiu nikio angika. Nake muruna wake MCA wa Gitaru Jane Thogori akiuga ni megutengemania watho bunge-ini ya kaunti ya Kiambu niguo kuhotithia aria mathaitagira muingi matura-ini guthomithio njira cia kwariria na guthara aria mari na murimu wa meciria na oho makarihwo wega niguo mahuthike gutara na kwariria aria mari na mathina ta maya. No tuongerere kigina nigetha magateithikaga makaheo kindu na makahota guthii kufuata mathina ta maya tondu riria turamahe aria village aria marutaga wira ucio gutiri hindi kungioneka thina mune tondu marimenyaga we na thina u hana tukamaripotera koguo no hoe department ya health nitukuthi kwaria nao nigetha turehe motion ucio na nigetha kugie na kigina mangiheagwo nigetha makahota gukorwo me full time wira-ini thiini wa mashinani. Miri ya aya othe nioetwo ni borithi a Kabete aria thengia ya kwanjiriria uthuthuria wa ikuũ ici onao marenda honge itiganite gukuruhanio na guthara aria mangikorwo mari na meciria ma kwigera ngero ta ici. Mwigo mundu rakwira undu onokorwo ni itheru geria kwira ucio ungi nigetha ahote kwaririo na agerie gutharwo mbere atanate muoyo wake. Koguo ni wega kwaraniria nao na kugeria kumarehe hakuhi na kumenda na kuikaraga mundu akimaroraga uria maraikara. Handu-ini ha Inooro TV kuma Nyathuna Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.